Ndũmĩrĩri ya kũria thirikari yambatirie ikiro harĩ haro ya kuhitana na ciiko cia ngukumio guku bũrũri-inĩ nĩyo ĩhunjirio nĩ atongoria matiganite a kĩũteti kũndũ gũtiganĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi akiuga atĩ ihinda nĩ rĩkinyu thirikari ĩtacũkie makinya ma kũnina ungumania. The government appears to want us to accept these scandals as normal, provided that there is some state-led rhetoric about it. Kenya's international development partners are equally silent in the midst of these scandals. Instructively, some of the scandals involve their countries and or their nationals. Mudavadi nĩ agwetire ciĩgiĩ tabarĩra ya waki wa demu ithatũ kaunti-inĩ ya Nakuru na Elgeyo Marakwet, na kũrĩa gũkoretwo gũgĩkwĩrwo kũrĩ na ungumania thĩinĩ wa ũheani wa kandarathi kũrĩ kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Italy. Rĩu akĩũria thirikari kũingĩrĩra na gũthuthuria arĩa othe marekwĩrwo gũkuruhana na ũheani wa kandarathi ĩno. One of the latest scandals that Kenyans have stumbled to relates to an irregular giving to an Italian firm that was already bankrupt at the time of the award. Tenders worth billions of shillings. The Kenya government awarded at least 3 contracts to this Italian construction company called CMC di Rivana. Mtu anapatikana na 2 billion na ni governor. Unaona lifestyle ina change. Hiyo ni pesa ambayo ingesaidia wananchi. Na rĩu atongoria ya maugĩte nĩ nginyagia President Uhuru Kenyatta hamwe na honge iria cirĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na ngukumio citigĩrĩre ungumania nĩ wahĩtanwo naguo hatarĩ na mũthutũkanio. The state agencies led by the president must act now. Tutapigana na corruption na tuone mtu akipewa kazi anafanyia Wakenya kazi, na tunaunga DCI mkono kabisa. Kũngĩ nakuo mũnini wa President William Ruto nĩ athingatĩte mũingĩ na atongoria kũnyita mbaru itugĩ inya cia thirikari ciĩgiĩ ũthii wa nambere, gũkũ akĩũria atongoria gũtungatĩra mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩingĩria ũteti-inĩ ũtarĩ na kĩguni, rĩtana rĩake rĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria angĩ. Tuliunda Jubilee National Party ndio tuweze kujenga barabara, tuunganishe stima, tukue na maji, tuanze viwanda, watoto wasome. Hiyo ndio sababu tuliunda Jubilee. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.